Ngwatanĩro ya atambia a maaĩ bũrũri-inĩ WASPA yũkĩte hamwe gwetha njĩra iria cingĩhũthĩrwo gwetha kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtungata wa maaĩ bũrũri-inĩ. Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa thĩna wa maaĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra matũũra ngũrani, ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩgĩcemania o mweri gũtigĩrĩra gũtinagĩa ithenya ũtambia-inĩ wa maaĩ. We are looking at innovative financing solutions. And I want to say at this point that in the month of June, in partnership with the Ministry of Water, we are having an international conference in Mombasa. One of the thematic areas of that is innovative financing solutions. Makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ wao wa mweri mwena wa Ruiru, WASPA maugĩte kambuni nyingĩ ititikĩte mĩrigo ya mathirĩ ma thitima na nĩ thĩna ũrĩa ũtũmĩte mambie kũhũthĩra hinya wa riũa kana solar nĩguo gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Tũngĩnyithania kambuni nyanya na kambuni imwe citingĩhota kwĩrĩhĩra thitima tondũ nĩ very expensive. Na tũtingiuma andũ maaĩ rĩu tuthiaga tukaria na Kenya Power magatuhe maaĩ magatuhe thitima ya roni no nĩ yatuĩkire too expensive. Kuo nĩ tũragetha riũa tugathondeka matawa ma riũa tugathondeka macini cingĩhũthĩra hinya ũcio wa riũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira.